ya mutumia atiri nema ati Ngai ni amwirire mutikanaria itunda ria muti ona umwe wi mugunda-ini thie na mbere o hanini tu nake mutumia akimucokeria atiri atwirire ati no turie itunda ria muti o wothe uria mugunda no uri mugunda no muti uria uri mugunda gatagati Ngai atwirire tutikanaria itunda riaguo kana turihutie niguo tutigakue. Ndethikiriria tondu andu othe ni moi rugano ru no at least ni ngwendete tuthome hau andu aya mbere ya mugambo wa nyoka ungithikiria mugambo uyu roka woka wa muri atiriri ati ni moiguite mugambo ati ni mweritwo kogo mugambo uyu woka wihithanitie no woka gukararia mugambo uria wariho wa Ngai ni tondu hindi ciothe hekugia mugambo wa Ngai no muhaka hakagia na kindu gitagwo counterfeit hagoka mugambo ungi ono muthi wa Agnes Ngai agikwira ni egukurathima hario mugambo ungi urigeria gukuonia urarathimwo niki we ungirathimwo atia we mugambo ukoragwo wa gukararia mugambo uria wama na mugikuyu ndio kuri arutite uhoro tondu mugikuyu augaga mugambo wa mbere ni uguo wa Ngai tondu mugambo wa Ngai ni ukaga no woka ngoma ni counterfeiter ndari kindu original maundu make mothe ni gukovia akovagia niu koguo rire aiguire Adam na mutumia ni maneo mugambo akimenya de gukora Adam agisema kwe mutumia akimuhe mugambo akimuria ati ndiraiguire kwi migambo emwe wi mugambo witagwo wa kinyururi no ngiagutaukwo mugambo wa kinyururi ucokerie mugambo wa kinyururi no ugikie thina-ini migambo-ini ino ya ngomari niri mithemba igana ona wa mbere mugambo wa kinyururi he mundu ungikwira tari uguo wi smart no arageria gukwira wi smart na kinyururi tondu ni ararigwo uhotete gukorwo wi smart atia na ni oi kuria umite ndioi kwanyu no ukaigwa ni akwira na kinyururi ukaigwa ni akuria kiundu na kinyururi mikuri mugambo wa kinyururi ugatigwo ukigwa uru ugatigwo ukigwa uru rimwe ni ndagurite kagombe na ndio ndakuite karuni ka ngiri 20 miaka iyo ngithie kigura ngombe na ni nderitwo ni kuma cuba cigana na 10 muthenya ndio twendagia cuba ciringi 20 cuba ya iria riu ngikiinukia kagombe no ndi haria ngiinuka gwituri mutumia umwe ndatite muno na ngendari akiruta mugambo wa kinyururi akinjuria Wainaina kawagura gacau mugambo ucio nindurahandi uririkanaga ndaiguire thina muno ukigwa wahuthio muno ngigwa ndahuthio muno na wari wa kinyururi no he undu ndekire ngirega kuoya negative na kuma hau ni ndacokire ngigia ng'ombe ciari nyingi muno na nene muno tondu ndietikirie mugambo uria unjokie uru-ini mugambo wa kinyururi ungiuka niwe ugu choose uria ugwikanaguo uria awadata ukirwo ati mugambo no wa kinyururi na tukirora haha ngoma oka kana nyamu ya thi ya giuka ri ni ahanda kindu kironeka tari guika kana ni doubt tondu arauga atiriri nyokera kimuri nima ati Ngai ni amwirire koguo ni ahanda riri ni mundu ni ahanda nganja ni nganja ni nganja riu nona riu we nduwanjia kugweta ni akwire twihunjagia muno amen nduwanjia kugweta mugambo uria ungi wa nganja kwi mugambo wa kinyururi kunyururia anga mwathani amwirire Ngai ucio wanyu ri amwirire Ngai ucio mutungataga kiumia ki kata muteithagia mwathani agocwo muno agacoka kauga atiriri anga agekira nganja no auga wega muno iyo ni seed kwi mugambo ungihanda mbegu ugakora ni urathiete wega muno na mucie ni murathiete wega muno no gucemania na mundu akaria mugambo migambo yothe ti ya Ngai ni migambo ya thu mugambo wa kuhanda mbegu na tondu tuona muthuri wa ng'ania ni ndiamuonire hana mugambo ucio ukahanda kabegu gatari kega ugakora kinya he mutumia urahuragira kanjira ciana ciake itimuharagiria tondu he mundu wahandire mugambo akimera nyina ni murogi na tondu urona mathina maya muragera mamu wanyu mugambo ukihandwo kabegu gakirehe thina muingi muno
Mwiroreri wa Kameme TV nitugigithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV umuthi ari wa kana no muthi tugikoragwo tukirora megie kiugo kia Ngai no muthi twina Apostle Wainaina na aratutariria ciigie mugambo no muthi turarora mugambo uri tutahutirie kiumia githirite mugambo wa ngoma kana mugambo uri ukaga ugatuika wa gucounter mugambo uri Ngai akiaritie na ririkana uraturorera mwena wa Kameme Facebook kuria Kameme Facebook twi live Kameme TV Kenya na we hau no ugayane na mundu uria ungi na agikorwo kiri mucini uraturorera no twandikire ndumiriri nguhi kugerera 21182 hi kwanyu akorwo kwona hota mugambo wa ikirio na no wende Apostle aguthathaurire akwire ugwika atia araniria na ithwe nigetha tugikare turi andu akwaraniria na nie Agnes Nonsizi no aranie na ni kundu guothe nigetha tugikare twaranirie na ndihoga kuririkania ati tugikubacirira kiroho ni turagubacirira kimuhuko na ni undu wa guthie kuria thiini wa M-Pesa paybill yaku nigetha wihotanire ciringi 100 no hote kwihotanira mbeca cikorwo ciaku na ni njira huthu muno makiria wathi thiini wa M-Pesa yaku ugwikira paybill wikire 4029393 wetio account name wikire Jaza wetio mbeca wikire ciringi 100 na no ugerie rimwe meri kana matatu gucokererio ringi paybill ni 4029393 account name Jaza ciringi ugekira 100 ugacoka waikara mutambo-ini no gaikara ukigeragia mageria no mo mahota niguo mugikuyu akiugire kimanjika kia mbeca kia kihota gukorwo gigia kuna tugithiete na mbere o wega tukiaria cia mugambo na nyambe ngumenyithia ati ona kwina morito maingi Ngai ni mwihokeku ikira-ini ciothe rekereria mundu akuhurira thimu aiguage rwimbo ruru rwa Calvary rwa Jeruthiga reke gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu kwamukira Calvary itaskiza tune yaku uguthi thiini wa thimu yaku uhihinye *811 *144 hash *811 *144 hash guririkani origi ni *811 *144 hash no koro kigia rwimbo ruru rwa Calvary rwa Jeruthiga itaskiza tune yaku reke tuigue rwimbo ru gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Nĩ ndakugeithia mũno mwĩroreri na we wendete ũini wakwa njĩtagwo Jeruthiga na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũsupport kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina rĩu ũngĩkĩenda oroku support rĩngĩ no woe rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza yaku ukuhinya *811 *144 hash *811 *144 hash Tugithiete na mbere o wega thiini wa BOI wa Rikiratha na nie Nonsizi wangethe na twina Apostle Peter Wainaina wa kuria Blessed Hope Ministries agithie na mbere gututariria ciegie migambo iria uria twago ni guthikiriria na mugambo wa Ngai niguo munene no hatari na mugambo wa Ngai hena migambo ingi yukaga ikiaragio negatuika ya kuhingicana na mugambo wa Ngai na ni tugera tuko turi andu akumenya mugambo wa Ngai na gukurana na kumenya uria tugikara na ngona ni muragithie na mbere na kwandika ndũmĩrĩri cianyu njaũ gacuca akaiga tũteithie kumenya mugambo waku Ngai nigetha tutorie migambo iyo ingi yothe amen. Hena mũndũ raiga listening to my spiritual father Apostle Peter Wainaina na Stephen Ombati na tũragĩkũririkania atĩ no thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nguhĩ ni 21182 na mwena wa Twitter tukĩrĩ okuo ũngĩenda kũria Apostle kĩũria no waranirie na ithuĩ na thimũ ũngĩenda gũkĩhũra no ũhũre na thimũ nĩ ikorwo ĩkĩrĩ thĩ wa gĩcicio gĩaku watwira horo wa mbeu ya nganja niguo korwo mutumia ucio he maundu mangi kwenda kwaria hanini ni kuri migambo twagwo ni kuigino na twage kumicokeria tondu korwo awa ndacokeirie mugambo ucio wa nyoka nima thina uyu tutingiri naguo uria wokire thutha ucio tondu Ngai enda tuikare Eden na tukenere Eden matuko turiage matunda tuikara ku gutari kuruta wira maundu maya mothe gutigire gikuo no mutumia uriria nyoka ya mwariirie agicokia thiini wa muturiri uyu Agnes ni kuri migambo iri aragia ukaga kumicokeria
no gakira tondu ongoro ndiri na kiugo gia kuhota mugambo ucio wa ucokeria mugambo ucio ni ona he mundu ngikuruma na wigue ruo no kire ona he mundu ngikuigirira kigenyo no tue matuo ndigucokia ni kwendagwo ugi when we are talking about voices wisdom tondu gutire hindi migambo igakira umuthi ukire aturahuthira ni mugambo tukaiguika na gutie kindu effective ta voice let me tell you umuthi media ni very effective wariama very effective mundu akienda siasa arigera haha mundu akienda giti arigera haha tondu media mugambo waku waiguika media ni kindu kina hinya na ngikwira ona hindi wengi ona mugambo ta wa muthamaki titi wa guthakwo naguo tu wa kuona njira huthu angiuga undu tiga kuona tari kindu kirahituka ni mugambo wina hinya riku ona ithui muturire uyu ni kuri migambo yukaga itari miega itari ya Ngai migambo ya ngoma migambo ya thu migambo ya aria matuthuire na rimwe no yuke tari mugambo mwega uraigua tora guteithia kuro awa ni amenyete mugambo niguo karehe thina uyu ndangia ucokeire tondu kwaria no nginya ukiaririe tondu wakiri ku na ngoma yari ku riu ni okire kiaria kuro mutumia ni akirire kana mwire uria uria viorie Adam utingiari na thina uyu no ni gucokia kwi andu mari ari thina because they answered to the wrong voice he mundu ukeragia bro itago kabiro ana kugwitwa njiraga anyuete ndawa akue anyuete ndawa kwatheka ati akigwa mugambo no handu hakumwita kabiro ri ngamwita kahiro akitaro wa muthungu ati akigwa ndegwitika akajira kore ndetikire ni gukuingia kwire kwi handu angi manetwo iroto-ini utuku betoro magietika ni gukua toko mundu wanetwo utuku witoro ni wega kwaga gwitika haya na tungimenya atia mugambo tagirirwo ungimenya ati haha ri jagirirwo ni wega utohoro wa wisdom kana ugi waigua ati ni kumenya uyu ri ni muhitukirire ke ndigane na mugambo uyu ndikuthikiririe naguo ugi ucio ndukiheanagwo ni Ngai na roho mutheru wa Ngai tondu ucio niwe twatigeirwo na mundu utari na ugi ni acokagiria migambo yothe nona ona ni ndora miaka iho ndacokagia kaundu gothe wari na mayo no na uikaraga na bitterness no gaikara na uru ngoro no ngimenya kuigi no migambo emwe ni ari ukamenya this is just temporal no karekethie kaba wono tari gwitia no ni ugi tondu hemwe wacokaniria nayo kugo ni ukunidi kugia na roho mutheru wa Ngai na ugi wa Ngai ugi wa kingai nigetha ukamenya mugambo wa gucokeria na mugambo wa gukirira na mugambo wa kureka uhituke tondu ti migambo yothe ya Ngai riu ria naguo awa acokia mugambo ucio riu niguo magire conversation hatingiari conversation koda acokirie mugambo ucio ni matondu communication ni wakiaria ngakwariria uguo riu ho niho convince na agitikira na akikia kinya muthuri thina-ini tondu ni etikirire guthikiriria mugambo na saitani ni amenyaga uria areka agithie kuhanda mbegu iyo ya nganja athiite gu counter mugambo wa Ngai in life the devil will always no mwaka ngoma ariuka gu counter Ngai akwira ati ni undu wa mitunda ya Jesu ni tuhonagio no rigia na nganja tono wario ni mutwe ukanjia kuigua ta ngoma yukite gu counter mugambo uria wa Ngai okorwo mundu ni areterera muthuri ni arahoya Ngai ahike na ukona dalili ngoma no iri uka gu counter na kwire okiundu igutuma wone ta Ngai atari hiki na the minute waigiria nganja maundu-ini ma kingai mugambo ucio woka wahanda nganja ta makandurigia na maciaro mega no uri hotwo kugo ngoma yendaga gutuhota through mugambo na no nyende urore uhoro-ini wa Jesu Kristo Jesu riria aumire kwihingari ni Mathayo tuguthoma Mathayo Mathayo 4 Mathayo 4 kuma kamahari ka mbere
mathayo 4 kuma kamuharuka mbere matukaine o macio roho agitongoria Jesu akimutwara wero-ini nigetha akagerio ni mucukani nake anina mithenya na motuko 40 ehingite kuria na kunywa akihuta nake mucukani agigiuka kuriwe akimwira atiri angikorwo niwe muru wa Ngai atha mahiga maya matuike irio. Taigwa mugambo wa magerio angikorwo we niwe muru wa Ngai ndwathe aba ekira nganja we uga muru wa Ngai we niki uratwira we uga muru wa Ngai oko muru wa Ngai ndwathe mahiga maya matuike mugate. No ngoma nioi no ahote gwika uguo nioi na ngoma nioi ni muru wa Ngai no ni nda kumurehera nganja nigetha Jesu aremwo ni assignment yake. Jesu angiahoteirwo hau niguo ndangihotire kuruta wira uria arutire miaka eno ingi 3 tondu riria umire kuu okire akiingira wira-ini after those 40 days no korwo ni ahoteirwo hau mugambo-ini ucio nake Jesu acokirie atia. Nake Jesu akimucokeria atiri maandiko ni maigite atiri to irio cika ingituria mundu muoyo. Reke njarie kaundu hau he kindu kimwe ningi kwenda kuga no njugire atiri ni wega kumenya mugambo wa kuigino no he migambo ingi you must counter he migambo ingi no mwaka ukirie na kiugo kia Ngai wero ni ugukua ukamenya kuga na kiugo kia Ngai maandiko marauga ndigukua ni gutura muoyo ndage wega wa Ngai. Amen. Wona wero nduri na kurio thiete we ukamwira ni maandiko marauga ni njui I have a future and a hope. Kwi migambo ingi no mwaka tumenye uria turi mikauntaga na ndungi mikaunta riu na kiugo giaku. Migambo ya ngoma ikauntagwo na kiugo kia Ngai. Kugo hani urendo umenye kiugo tondu andu nao ni maregire kumenya kiugo. Mutungatiri mwathire gucera kundu athie gucera kundu auma kuu ni arakarirwo muno ni family tondu heceki yorire na makiuga mundu wa Ngai ni aya na gutire kindu giko gikiruta mundu wa Ngai erirwe na gaskado oi kiurubono agituika ceki ni ora na makirega guka kanitha andu aria na magikira mutungatiri na of course makira andu angi no mutungatiri mwagicemania nao akimoria niki mwari ithe itu mworire kanitha makiuga tondu mutungatiri ria wokire heceki yorire akimera ni tiko chakido ndameikirie Bible-ini ndona hare riri ngimikia Bible-ini hanyu tondu ni njui ni muthoma kirikaniro hihi ni mukumio na riu thutha mieri yo yothe matire mamio mahuguria kirikaniro koguo matire mahutia kirikaniro koguo ni wega tumenye Bible tondu he migambo ingi ya ngoma ndungimikaunta na ugi waku ndungimikaunta na thimo cia ugikuyu ndungimikaunta na maundu ma kwanyu no mikauntire na kiugo kia Ngai. Amen. Tondu kiugo kia Ngai kina hinya na kiugo kia Ngai ni mugambo wa Ngai. Ndakwiria Ngai ni aragia thuru kiugo giake Ngai ni aragia thuru anabii yake Ngai ni aragia thuru iroto na nirienda tuke twarie horo iroto tondu unguru he kindu gikagaga andu manahoterwo iroto-ini andu manacenjerio irathimo ciao iroto-ini hindi akiguka ha ureke twarie cia iroto ndina revelation nene muno ya iroto riu no horo ucio kuguo ri Ngai ni aragia thuru maundu maya maya ndakwira mothe kiugo giake nikio muno tondu niona mundu angihe unabii ni nyira kumenya kana ni uratwarana na kiugo tondu kiugo kia Ngai nikio constitution ya Ngai nikio tuthimaga nakio kiugo kia Ngai riu kuguo ri ni wega muno kumenya kiugo tondu he kiundu ngirwo mawaga gu count kiundu kiugo ko happenire tondu kiugo kia mundu wina authority iguru riaku kiugo kina hinya mundu hihi wi hinya-ini kana mona mundu mukuru gukira mundu wothe wi waku ena authority mutungatiri waku ena authority he kindu andu matenda gwitikia ona boss yaku ena authority no akwire kiugo na kwira wauma handu kona wira kundu kungi no ture ugiekaga uravatara gukanja kiugo kiu tondu mundu ucio you are under that person andu matimetikira horo wa authority no horo ucio ni turiario horo ucio andu ni magianaga muno na kunyiha kana submission na reke ngwire wende kana ndwende mundu uria wanateithika
nĩ mũndũ ũrĩa ũnyihaga under an authority. Mũndũ ũcio nĩwe ũbreakaga through. No mũndũ wothe ũreganaga na authority yake he handũ akinyaga akaremwo nĩ gũthiĩ hangĩ. Tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga authority. Ngai nĩwe there is no authority without God. Amen. Gũtirĩ authority na mũndũ ũtarĩ na Ngai. Handora rugia tũgũkĩingĩra ũteti-inĩ. Ndithiĩte mwena ũcio, ona ndirorete mwena ũcio. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, mũgambo wĩna mũndũ na authority tamaka no ũgũkwamie. Ũngĩagwathĩka. No rĩu naguo nĩ wendaga rĩ gũkauntwo. Gũkauntwo. Warekererio na rĩera-inĩ rĩ ũgakauntwo. Tondũ wĩgire mũgambo wathire nĩ tuĩkaga wa kĩroho rĩ. Tuĩkaga wa kĩroho. Na kĩo kiugo kĩa Ngai kĩauma haha Bible-inĩ rĩ wakĩrekia gĩtuĩka spiritual. Koguo mũndũ no akwĩre kiugo, akwĩre ndũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Nowe urute kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ egũtũma araika thaburi na itiwano manjikare hĩrĩrĩ. No anyita mamenyerere mwena wa ũrĩo mbere thutha na thutha ũgakaunta kiugo kĩu werũ ndũgũkinya. Tuthiĩ na mbere. Tuthiĩ na mbere. Nake Jesũ akĩmũcokerete maandĩko nĩ maigĩte to irio ciki ingĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ no atũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Agnes, ndũgweterera kĩmũgambo kiume na kũu gĩgĩgwĩra Agnes kĩrurumĩre. Na tirako tondũ enda kiugo nĩ tũkwaria cia mũgambo nĩ andũ maciumaga tondũ Ngai nĩ gũtuĩkaga we ona hĩndĩ ya Musa agĩkĩonania kana arie nĩ okaga marurume na ũgagĩa kana gũkainaina mũno na Ngai noho nĩ kagondu na nĩ no nyita. He can be a lion. Yes. He can be a sheep. Nĩ okaga rĩu kaingĩ tũgĩetagĩrĩra kũigua mũgambo mũnene. Na mĩgambo ya Ngai nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ ona ta COVID ĩno ndĩronete tarĩ mũgambo wa Ngai. Ngai ũraria. He ũndũ Ngai arera andũ. He rĩngĩ mbura ĩngĩũka nĩ mũgambo wa Ngai ĩtũkĩre. He rĩngĩ ngaragu ĩngĩũka nĩ mũgambo wa Ngai ũmũkĩre. Na he rĩngĩ Ngai aragia quietly. Kahora. Akaria rĩngĩ through ukaigua he ũndũ ũratongorio nĩ Ngai. Na he rĩngĩ angĩaria through ndungata yake. Na he rĩngĩ ekwaria through kiugo kĩa Ngai. Tũranindi ũgĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe korwo no nyite hau gĩothe kĩngiuma kanua-inĩ ka Ngai. Ona wiritwo nĩ ũgũkua kiugo kiume kanua-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgũtũra muoyo. Amen. Ona wiritwo wĩthata ndũgaciara ciana kiugo kiume kanua-inĩ ka Ngai nĩ ũkũgĩa ciana. Ona wiritwo ndũkagĩa wĩra na ndũgaka kiugo kiume kanua-inĩ ka Ngai nĩ ũgaka. Mũgambo wa Ngai ũgarũranagia mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ yothe. Na nĩkĩo mũndũ wothe mũũgĩ agĩrĩirwo no kwĩhitha he Ngai tondũ mũgambo ũcio noguo ũngĩcenjia rũgano rwake. Amen. Nake mũcukani agĩcoka agĩtwara Jesũ Jerusalem itũra rĩrĩa itheru akĩmũhaicia o gathũrũ mũndũ ka hekaru akĩmwĩra atĩrĩ angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ wĩgũithie thĩ nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ Ngai nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku na nĩ magakwanĩrĩria na moko mao nĩgetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Andũ angĩ managwa mũgambo-inĩ wa magerio. Temptations. Wĩgũithie wĩrekie ũkũgwa ũkue na Ngai atũre Ngai na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Na injiri ĩthiĩ na mbere kũhunjio. Mũhunjia atĩ ũthiĩ wĩhinge thikũ 90 tondũ mũndũ wa Ngai ndũrarĩa na ndũranyua kĩndũ ona tũmaĩ ũgũkuĩra kũu na gũthikanwo na ũthikwo na kiugo gĩthiĩ na mbere kũhunjio. Koguo rĩ kwĩ mĩgambo ĩngĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. We kũtigwo andũ mahetwo mũgambo na gũkũ Uganda ndiũka merĩtwo mehingĩre nyũmba kana nĩ thĩ nĩroka gũthira. Thĩ nĩroka gũthira na makaigua mũgambo ũtarĩ wa Ngai na andũ makarũmĩrĩra na kinya ona gwanakua andũ magecinĩra nyũmba arĩa angĩ makeikia iria-inĩ mũgambo ũtarĩ wa magerio. Na nĩguo ũcio Jesũ ageririo naguo. Na Jesũ nĩ amũcokeirie. Na tũtathiĩ na mbere rĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ ngona atĩrĩrĩ ona mũcukani nĩ aramenya kĩrĩkanĩro. One
tondu aiga atiriri ni kwandikitwo koguo tugithoma nake ni akoragwo agithoma akiuwi ona mandiko mauga ngoma etikitie kinya kainaina o ikirikaniro giki na ni akihuthiraga gu counter tondu we ndungi counter tondu we ndaki counter kiri atoi because his job is to oppose the work of God koguo ri no mwaka akone owi riu kiria kiho ni ati ithuĩ na ithuĩ tutiũĩ kirikaniro riu turarua na mundu uĩ kirikaniro no ithuĩ tutiĩtĩkĩraga gũgĩthoma koguo hena bata muno tukorwo tugithoma mandiko ma Ngai amen nini nyonaga andu a ndini iria ingĩ maciũĩ kumenya kuma kana ge kanini kanengeragwo ndokara mundu ũcio nĩ mwĩkire ithuĩ ciana citũ ruo na ciĩna priority ingĩ kwanja rĩu ici nĩcio tureka na wetha ona app ya thimũ hau ndũgũkĩona ici ndĩrakwĩra ndĩronia gakwa karanyita ũguo gageka tũmaũndũ na nĩ ka mĩaka 6 karigwo Ngai mwathani rĩu gũkũ rĩ makinyire rĩ korwo rĩu ũguo mena zilia ici nĩguo tũngĩmahe zilia kiugo kĩa Ngai no go hende kinyite andũ matuĩke serious nĩ rĩu tondu hende rĩ kinya mũndũ akahonokio nĩ kĩrĩa enakĩo thĩinĩ wake noguo nĩ ũhoro wa ma Jesu korwo ndarĩ na kiugo gĩa gũkaunta mĩgambo ĩyo tondu arahurwo kinya na kirikaniro ndiwe kana ni acokirie hau na haya nake Jesu akimucokeria atiri o ringi ni kwandikitwo atiri ndukanagerie mwathani Ngai waku taigua Jesu arakaunta mugambo ino nayo iraruta kiugo igakiuruta ki mugambo ngoma nake Jesu agakaunta kiugo-ini akamuhota migambo imwe iraria kwanyu yatigitwo ni ababa wanyu ni aguka wanyu he mundu anjirie kwao merirwo mangikendia mugunda magatinika ngatwara twa moko na maguru riu bara ni yukire nirenda kugera hau riu mararigwo megwika atia caria mundu wa Ngai okiarie kiugo kia Ngai ahoere tiri ucio nengera na ibara mwekire muroya mugure handu hangitiri mucenjarie tiri na tiri na muikare wega handu hakuga ati ni kwerirwo kwi mugambo riu barecaragio kuria kana guke gwiko compulsory accusation migambo ĩyo ya na no ngwenda tuhinyiririe tondu migambo ĩyo ni rathumbura andu muno na ni mingi ona ndauma haha ndahurirwo thimu nyingi muno ni andu makinjira horo wa migambo ikwao migambo yatigirwo koguo migambo ĩyo ni ninagwo ni hote gutira no ni gukiri process kana ni kuri mutaratara wa guthie uria wagirirwo nigetha uthire no uthire kaimana na ndakwirira atiri hindi wengi na no ukugete uguo tukiambiriria mugambo uma utuika spiritual ugatiga gutuika wa kiroho riu ndungihota kunyita na magongona maria andu maugaga ati muthinje mburi na maundu mugambo uyu harendo mundu ungihota kuingira bururi-ini wa kiroho na nikio tukoragwo na spiritual leaders andu aria matutongoragia maundu-ini ma kiroho na miena yeri kwina mwena wa Ngai andu aria matongoragia kiroho spiritual ni ithuĩ ahunjia ma apostle ma bishop ma reverend pastors acio ni spiritual leader mwena wa Ngai naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũgũgĩkora agona andũire na aragũri nao marĩ ona kũu nao no megũgũteithia kũringana nawe no finally no ũgakĩrĩha kũringana nĩ tũkanĩtio mwena ũcio mwena wa Kristo Jesu nĩwe njĩra Jesu nĩwe muoyo Jesu nĩwe ũhoro wa ma tuingire bururi-ini wa kiroho na tukaje na mahoya na tukaje na kiugo kia Ngai na tukararie migambo ĩyo nigetha ikinye muthia itige kunyamaria andu miroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thini wa Kameme TV tukiaria cia migambo na ni migambo iriku twagirirwo ni guthikiriria na he mugambo ukaga wa gukaunta uria Ngai auga na hihi he mugambo wagirirwo ni kuigno kana gutigana naguo uhituke na he uria ungituika wa gucokeria no gugicokeria na kiugo kia Ngai na tugithiete na mbere o wega na wewe mutambo-ini rikana no atirorera kuria mwena wa Kameme TV Kenya ni Facebook no tuike wa kugayana na mundu ngi nigetha tugikorwo tukihunjia ndumiriri no kundu kuingi muno makiria na ngomenyithia ati Greenland Housing Development Company ni maragwitira broti cia Kirima Mbogo iria maguithetie thogora riu broti cia 50 by 100 ni kwa
kwambĩrĩria ciringi 150 na 200. Mwena wa Gĩkumari hakuhĩ na Kamakis nĩ kwambĩrĩria ciringi 190 na 220. Limuru Mũtarakwa 450. Na broti ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima na bara nĩ njega mũno makĩria. Jinland nĩ manyitanĩire na Equity magaũthondekera mũbango mwega mũno wa kũrĩhaga kuma ciringi 8,000 o mweri na balance ũkarĩha gatagatĩ ka mwaka ũmwe na mĩaka 3. Koguo nĩ deal njega mũno makĩria. Ũngĩenda kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, mahũrĩre thimũ kũgerera 0742 819 000 kana kũgerera 0724 252 828 kana kũgerera 0800 720 819. Na no mũgethiĩ ofici ciao kũrĩa Thika Victory Plaza, gorofa ya kana room 408 kana Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinland Housing Development Company, where plots are truly affordable. Na tukĩrĩ oho rĩ, nĩgetha ũkĩhote kũgũra kagũnda gaku rĩ, nĩ wega ũgĩkorwo na kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca. Na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100 ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũthiĩ harĩa he pay bill, wetio pay bill number nĩ hũthũ mũno makĩria 4029393 4029393, account name Jaza, ciringi nĩ 100. Na no wĩhotanĩre ciringi 100 na nĩrakorwo kĩmhumo nĩ anengeria mũndũ ciringi 60. Koguo nĩ pay bill 4029393, account name Jaza, na waikara mũtambo-inĩ wekĩra ciringi ciaku 100 nĩgetha tũkorwo tũkũnengereria mbeca ciaku. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkunde tũmaĩ twĩna apostle nĩgetha tũcokererie, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩgambo ĩrĩa tũkĩiguaga ndũkaĩ kũnyegenyũra mũtambo. Urerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-inĩ. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati
na mabati ni Penta. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on GoTV. Love it. Mwiroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega na nĩ ngatho cia mwanya mũno we ũnyitanĩire na ithuĩ no thiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ na tũrakĩaria ciĩgiĩ mũgambo niĩ Nonsizi wa Ng'ethe na Apostle Wainaina gũkũ thĩinĩ wa studio citũ icio nĩcio tũraria na nĩ twakĩanjirie ũhoro ũyũ okio Thursday ũyũ yathirire rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩria tũrakĩrĩkĩrĩria na ngakĩona kũrĩa mwena wa Facebook nĩ mũthiĩte na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na Titus Kanyi arauga the topic voices impactful conversation na akiuga ni ndereti kana ni kukiranĩria akaigua ni impacted. Lilian Gwanta yekaigatiriri train up a child in the right way haha ni hare tugukiugaga reke ciana cianjie guthoma kiugo rĩrĩa ciĩ nini nigetha na twakiona kiugo nokio ũngĩkĩhota kũhota mĩgambo ĩno ĩtarĩ ya Ngai nakio. Lilian nĩ ngatho mũno gũtire mũgambo ũngĩ mũnene kwĩ mũgambo wa Ngai Jesu niwe mwĩhoko na njĩra ũcio nĩ Titus reke tũthome kiugo kĩa Ngai nigetha kimenya na tuhote gũgĩtoria mĩgambo ĩno mĩingĩ na ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ gĩthia Apostle mũno koretwo ũteithio wakwa ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo maũndũ nĩ ũkage kaingĩ ũcio nĩ Rose Peter Maringa agakiuga Apostle akĩgeithio mũno makĩria na thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na daishi Apostle ndĩrenda tuhutie mũgambo twatigĩte na nĩ mũgambo wa andũ niguo kana mũgambo wa mũingĩ the crowd na no nyende tuthomere Mathayo 27 24 and 25 Mathayo 27 kuma kamuhariga 24 na 25 Mathayo 27 nginya kuma 24 Hĩndĩ ĩrĩa Pilato onire atĩ gũtiarĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na akĩona atĩ nĩ gũkuma mbara akĩoya maĩ agĩthamba moko mbere ya andũ akiuga atĩrĩ niĩ ndirĩ ho igũrũ rĩa thakame ya mũndũ ũyũ nĩ ũhoro wanyu nao andũ othe magĩcokia reke thakame ĩyo ĩtũcokerere ithuĩ hamwe na ciana citũ. Pilato agĩkĩmohorera Baraba na arĩkia kũhũrithia Jesu na kĩboko akĩmũneana akambwo. Nĩ ngwenda ũrore handũ hau wega mũno. Actually tathoma 23 tu hanini twanjĩrĩrie harĩ igũrũ 23 no Pilato akĩmoria atĩrĩ nĩ ũru ũrĩkũ ekĩte no nao makĩanĩrĩra mwambei kĩrĩndĩ. Pilato nĩ arorire akĩona Jesu ndarĩ na mahĩtia na Pilato akĩgeria kũmera atĩrĩrĩ
kamutangira katorekie Jesu handu ha BOI Barabas apo andu makirehe thina na Pilato akiona haha ni hekuma bara tondu kirindi ni gikiranire mwaki na ni marera na he mugambo wa crowd he mugambo wa kirindi Pilato akioya moko maya githamba akiuga thakame ya mundu ndikanorio na wandu makianirira atiriri mwambei thakame yo iuke kuri ithui na ciana citu riu mundu ni auga atiriri thakame yo innocent ya Jesu ri imuhure we na ikia njiarwa ciake ho na andu acio ciana icio itie na uru ona tijiare riu meguciarwo manjie gucaba mehia no matiramenya wega ati ni aithethi undu wa crowd kirindi ikirana he undu tari wario wa bururi uyu na ni ndio nire tawathire wega uriku na ni ngwaria na ti siasa ni ndathire kure Uhuru Park ria moya umaga na ni ndonire kirindi uria kingika tondu ni giikirie ndoro ikihikia muthamaki uturite no akorwo ina mahitia make ni ndire ha gutetera utiro ona no hinyaga ona ni nae tutigire ndire ha gutetera no kuonania ati ni atwathite miake twagirwo ni kureka athie na thayo na ndia hoya Kenya tutigacokere uguo athie na gitio tondu ni atwathite na Ngai ni wa muigite hau ni akite maundu moru kana mega ndire na bara kana kumutetera no hindi yo migambo ya miki ni amarutire wira na ni njui maundu maria macokire gukaite kwaria thutha-ini bururi-ini no horo wa mani atiriri mugambo wa muingi no wiki uru-ini aya maigua andu mauga ni tuthio magathie tuhure andu mana cino matari na mahitia thakame yo ikarumirira andu igakinyira ruciaro rwa gatatu na rwa kana tondu andu aya mauga atiriri ni ambuo mundu innocent thakame yo yake tukinyire na njiarwa kahi karia gakwari korioki na ni nie ndeka uguo no ni ndagia mwihitwa ati that blood itukinyire ni gukena tondu ya Jesu yari ya kuhonokia no thakame yo gikuo kiu magikioya makigirira ni undu wa kurumirira mugambo wa muingi o toria gukorwo na migambo ya muingi ni wega muno guikaraga ukerikiria no koria atiriri haha Ngai arenda atia haha Ngai angiuga atia ukeita mucemanio mbere ya ku make decision in the voice of the crowd masses mugambo wa muingi nyuhitithitie andu aingi ona thirikari ona andu manaingira andu oru ni undu wa voice ya muingi voice ya muingi eheragia reasoning na kiongerera mogwati makurumirira muingi ikagiria reasoning yaku ndungihota gwiciria ta mundu mugi ndungihota gwiciria ta mundu mugima wataho kinya uria we utetikite ugate principles ciaku cia muturire ugate kiria kingiteithia ciana ukarumithia njiarwa handu ha kurora uria ciana igateithika mugambo wa muingi na riu above all these voices igenda kugo kwi mugambo umwe ukirite migambo yothe mugambo uria wa Ngai amen no cio niguo Jesu augire haria tuthomire ati kiugo kiria kingiuma kanwa-ini ka Ngai kiu no kirehe honio kiu no gikure micie o turauga iyuirwo ni migambo tondu micie ni ndirakwenda uma handu ni mahurire thimu muno last time magikinjiraga uhoro wa migambo iria ikwao na nima ikuo kwi andu maugire ithui andu aitu acera matikana hikie angao ndukanagurane gwethaga ndukaneke atia we muci uria tutiguranaga naguo na migambo iko no gakora ithui amwe maciarwa ici ciroka ritiui riu ni athia aruta kairitu hau makaga ciana biu ni athia aruta kairitu hau makagia ndaikiumaga ni athia aruta kairitu hau ihiko ikarema tondu wa mugambo yo migambo yo he mugambo mwe ungikiria migambo yo na tugithii na mbere mutungatiri itanamba kuhoya anyamu ha ngwenda gukuria mehia ni matugiragiriria kuigwa mugambo wa Ngai no horia kiuria kiega muno
Mwena wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV na turaria ciegi mugambo kana migambo ira tukiguaga igatuika ya gutuhingisha migambo tuiguaga igakorwo ti yama ya kuhanda nganja ya kurehe magerio toria Jesu akigeragio ni mucukani aima kuria kwihinga thiku 40 na twagirirwo ni kwaria migambo iyo ate na ni yothe yaragirio thie na mbere na gwikara mutambo-ini nigetha tugikare tugithomithagia maingi guku thiini wa Kameme TV ndeho ngumenyithie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health and Business and Technical Studies ne thukuru wa kiri uria wi kuria mwena wa Murang'a town wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na labu ni cia kiriu na hostels ciekuo ihinda riri mena intake iria irathie na mbere thiini wa kothi cia diploma na kothi cia certificate na kothi ni cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingi nyingi. Nigetha weke diploma in health sciences urabatara gukorwo na grade ya C plane. Nigetha weke kothi ici ingi grade ni ya C minus na nigetha weke kothi cia certificate ni grade ya D plane. Artisan courses ni D gucoka nathi. Fithi ni huthu na ni facirire ni undu waku kiumbe na no urihe ukahora. Araniria nao kugerera 0711 607 607 kana umacerere mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a University. Thimu ringi ni 0711 607 607 ni Edinburgh College breaking barriers tugigithie na mbere na turakiaria ciegie mugambo na tugagikwira ati no tuike gwa guthie na mbere na kwaraniria na ithui na ni uranaria ni thukugerera mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya mwena wa Twitter tukirio ku ndumiriri nguhe uratwandikira kugerera 21182 tugithie na mbere na kwaria cia mugambo andu amurera ngakiona mwiko thinie makiria jau gacucoka iga hallelujah na Peri Jere kiga mwena wa Deia na Elvis gita akakiga very true na nigukoretwo doria apostle ohoro wegie mehia matumaga turano na Ngai na mehia matumaga tugie na distance nake na ria wina distance ndungigwa mugambo clearly ona wingikorwo ni ndirakuhitiria ona mugambo wakwa ona wai kuigwa ni kuigwa totari na relevant na ni mahinda hatari ningiaria ohoro wa kiria gituma mugambo ugie hinya he mundu ngiuka arie uguo ndiraria ha no andu matigwe tare undu mare andu maigwe tare inegene tondu mugambo wake ni mutunye hinya ni Ngai kwe mundu ngikaria giti kiu ikarire na andu maga switch off makenda kuigwa channel wegi mugambo ngikotari taru waku ina hinya amen hallelujah Ngai voice yo ari andu ni marenda guthikiriria mo andu ni marenda gutune tondu mugambo mehia ni matumaga urano na Ngai mehia ri tutigihota kumariria muno haha wa uhoro wa mehia na mundu tondu he maundu uyetaga mehia no yongakora ti mehia mehia ni mathia muno na conscious yaku no ria mundu etaino na Ngai of course ni kuri undu tungera kuga mehia ni mehia ni njui ni kuri undu uguo no kwi angi moi ungithie kanitha Sunday ni ti wega he ungi kugo mehia ni no ningi tuiga mehi tutigicokaga o kiugo-ini tugakirora kietwitu ndugeke na maathani maria 10 na ni kuri maundu maria maandiko maregete nima kuguo ri mehia matuma uranwo na Ngai mehia matuma wage kuigwa mugambo wa Ngai na kiugwiciria ni ndagucokeria amen sin will make you not to hear the voice of God. Na tukinikiriria ingire tondu ndona ino ni topic nyandanduku muno na hihi ni turi giko na conference muthenya umwe Ngai atuteithia tukeriria ndu ciigie migambo ona uria
tondu ndige kindu tiratuthumbura nani ona ni apostle ni ku break kana ku clear migambo yo ya ikirio iyo ya ridio nigetha tutigage guikara na guoya ngikwenda gwikona nigetha ona ndugekeke ugiturekereria ri tuhe summary kana uituinikiririe ucoke tuho ungetungikuona ku na mundu angi ukinyira ati angikienda gukorwo na ciuria nyingi muno makiria no coke tuhingire na njira ya mahoya. Thank you muno ni ndakena ni program yo muthi uria ngwenda kuga ni ati na niguo ngugite ndagike ngi above migambo ĩrĩa yothe yaragio wa Ngai waria migambo ĩno ĩngĩ yothe tuĩkaga irrelevant. Andũ othe no marie, agona aragũri no marie, arĩa mathũire Ngai no marie, arĩa magũthũire no marie, migambo ya kĩrumi no ikorwo ĩho, no mũgambo wa Ngai waria, every other voice becomes irrelevant. Koguo mũgambo wa Ngai nĩguo tũbataire matukũ-inĩ maya. Rekei twĩhithe Ngai, mahoya-inĩ nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa gĩthoma nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, ona maũndũ-inĩ marĩa mangĩ magĩrĩire ta kwĩhinga nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, ona gũtigana na mehia nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kanitha wĩtagwo Blessed Hope na twĩ harĩa Wangigĩ tuhakanĩte na St. Anne's na Gitari Wholesalers hau hakuhĩ na ha Matumbĩ nĩ ũkuona Blessed Hope Ministries. Kũrĩa kũngĩ no ũnyone kũu every Wednesday kuma thaa 4 kinya thaa 10. Kũrĩa kũngĩ ũngĩngora nĩ Westlands handũ hetagwo Gracia opposite just near Family Bank. Nĩ tũkoragwo na gĩthomo hau lunch hour every day. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnyita nayo nĩ 0723 517 860 0723 517 860. Rekei tuhoe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ kũreka twarie ũhoro mũritũ mũno haha na watũhe ũtaũku tondũ we wĩ Ngai. Kĩrĩa tũkwenda nĩ woe ngumo na ũgoci na woe gĩtĩo gĩothe. Ndakũhoya angĩkorwo he mũndũ Ngai ũhinyĩrĩirio nĩ mĩgambo yaririo kwao, kĩario nĩ agukawe, nĩ acũwe, nĩ anyina, nĩ aithe, Mwathani na nĩ tuĩkĩte thĩna ũromĩkiria tondũ wĩna hinya. Kohe mũndũ ũiguĩte mũgambo ũkamũhenia akauma gwake mũciĩ ararĩ kĩhiko-inĩ mũgambo ũramũruta kĩhiko-inĩ. Kohe mũndũ ũiguĩte mũgambo akaruma aciari handũ ha kũmatĩa akamaruma. Ngai ithe witũ tũrekere no twehererie mĩgambo nayo mĩgambo ĩrĩa yanario bũrũri witũ yanatũrehera thĩna. Ngai nĩ twahera nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩyo na twahoya Ngai ona ateti aitũ ũmahe mĩgambo ĩrĩa kumana kũrĩ we, ahunjia aitũ marie mĩgambo ĩrĩa kumana kũrĩ we, na nĩgetha ona ciana citũ tũtige gũciaragĩria mĩgambo ya gũciruma, twaragie mĩgambo ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho. Amen. Twarĩkia. Amen. Amen. That was very powerful. Amen. Nĩ ngatho mũno makiria na ũrorathimwo. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na gũtũihũria na we ũroihũrĩrio. Amen. Amen. Mwathani agocwo. No gĩthiĩ wega no gĩthiĩ andũ a Wangi. Nĩ ngũmageithia no rĩtũcerera kũrĩa. Nĩ ngũcera. Mũrori wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ngĩkĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka wa gũkua kĩndũ, nĩ wa gũtuĩka wa gũkĩmenya mũgambo ũrĩa ũrĩthikagĩrĩria na ũrĩa ũtegũthikĩrĩria na ũrĩa na wagĩthikĩrĩrio na mũgambo ũyũ ya nganjarĩ nĩ ũrĩkũ ũgũkaunta na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ tũgĩthiĩte na mbere o wega. Na oho ngenda gũkwĩra atĩ ona kwĩna moritũ maingĩ nĩ kaba kwĩhokaga Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Rekĩrĩria rĩothe mũndũ akũhũrĩra thimũ aiguage rwĩmbo rũrũ rwa kaba kwĩhoka Ngai rwa Mwangi Zakayo rũkamwĩkĩra hinya. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ kaba kwĩhoka Ngai ũgũthiĩ ũhihinye thimũ yaku *811 *46# *811 *46# o rĩngĩ *811 *46# no korwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ kaba kwĩhoka Ngai rwa Mwangi Zakayo. Reke tũigue rwĩmbo rũu.